yake na muthamaki Jesu ndagacionya ayo nĩ njamba tukame
Kila mtu afungue mdomo wake, mwambie nena nami usiku wa leo. Kila mtu asimame kwa miguu yake, panua mdomo wako, mwambie nena nami usiku wa leo. Unapozulu usinisahau, unapobariki usinisahau, unapogusa usije ukanipita. Haleluya. Ndagotea na ndakogosha nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku na wĩĩhokeku waku. Arĩria ngoro yakwa na meciria makwa ũtukũ wa ũmũthĩ. Natamani uguzo wako jioni ya leo. Natamani uguzo wako Mfalme. Nena na moyo wangu usiku wa leo. Haja sana yangu ni unene na moyo wangu. Nena na moyo wangu Mfalme wa wafalme. Arĩria ngoro ĩno yakwa mũtũũra muoyo. Njiguĩra tha na ũndekere mehia na mawaganu makwa. Ndĩneanĩte harĩ we ngĩhoya gũthuthurio nĩ we mũtũũra muoyo. Thuthuria ngoro yakwa na meciria makwa mũtũũra muoyo. We ũtetigagĩria rĩhia kana waganu thĩinĩ wa mũndũ. Thuthuria ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa mũtũũra muoyo. Thuthuria mwĩrĩ ũyũ mũtũũra muoyo. Gatagatĩ-inĩ ka igongona ngũruta ũtukũ wa ũmũthĩ. Gatagatĩ-inĩ ga kiugo gĩkuma kanua-inĩ gakwa ũtukũ wa ũmũthĩ. Gĩtuĩke gĩa gwĩtĩkĩrĩka mũtũũra muoyo. Ndahoya ũgwĩtĩkĩrĩka. Ndahoya ũgwĩtĩkĩrĩka. Ndahoya ũgwĩtĩkĩrĩka. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru Ngai. Ndaita thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndamũra kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndamũra kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamũra kĩgongona gĩkĩ gĩa THEOPHILUS Church na thakame ya Jesu Kristo. Ndamũra kĩgongona gĩa THEOPHILUS Television na thakame ya Jesu Kristo. Ndamũra itĩ ciothe ciĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndamũra Ngai mũtũũra muoyo mũndũ wothe ũtonyetie magũrũ make. Ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũru wothe ũrekereirio nĩguo ndaregana naguo. We Ngai wĩihũrĩtwo nĩ tha na ũtugi waku. Wĩ Ngai wa ma na wĩ Ngai mũnene. Nĩ ndakũgoca na ndagũtũũgĩria. Wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio na Ngai wagĩrĩire gũtũũgĩrio. Wĩ Ngai mũtugi. Wĩ Ngai mũnene, nĩ ndakũgoca. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mũtugi mũthamaki wa thamaki. Wĩ mũnene kĩgongona kĩa matu-inĩ. Holy, holy is your holy name, Jehovah Lord. How exalted is your name, Jehovah Lord. We thank you for this night, oh God. We welcome your presence in our midst, oh God. May you have your way, Jehovah Lord. We welcome the three Trinity tonight, oh Lord. God the Father and God the Son and God the Holy Spirit. May you have your way this night, oh God. May you speak to your people, Jehovah Lord. The reason why you brought us together, Jehovah, it's not in vain, Jehovah Lord. The way we have gathered in your sanctuary, Jehovah Lord. You have united us, Almighty Father. You have, Jehovah Lord, gathered us together tonight because you have a purpose, oh my Lord. May your purpose be accomplished, oh Jehovah. Speak to your people tonight, oh God. We are listening, Jehovah Lord. We are eagerly waiting to hear from you, oh Lord. We want to hear your voice, oh God. We want to hear your voice, oh God. May you release your voice, oh God. May you speak to us, oh Jehovah. In the mighty name of Jesus Christ. Godarawi mudharu mudhamaki wadhamaki. Aleria doaku Jehovah lagai. Tuareria ni todo we hinya. Tuareria ni todo we mutugi. Tuareria ni todo we mutugi. We Ngai wa mana we Ngai mudharu. We Ngai munene na we Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Hinya waku nĩguo ndetia. Ndetia hinya waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndetia gũkorwo ho gwaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thamakĩra ngoro cia andũ aku. Njĩtĩkĩtie gũtirĩ kuma gũkũ. Moko matheri mũtũũra muoyo. Tũtikuma moko matheri. Wĩ mũtugi mũno Ngai. Wĩ mũtheru mũno Ngai. Wĩ mũnene Ngai mũno. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia. Ndagũtũũgĩria mũno. Ndakũnenehia mũno. Ndatũũgĩria ũnene waku. Wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũnene Ngai. Wĩ mwagĩrĩru Ngai. Wĩ wa gũtĩĩo Ngai. Wĩ wa kũnenehio Ngai. Nĩ ndakũgoca mũthamaki wa thamaki. Na nĩ ndagũtũũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai.
arĩria andũ aku ũtukũ wa ũmũthĩ ndeganĩte na ihĩngĩca ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Haleluya. Sekayandere mama sheka mayando. Thank you, Jehovah Lord. Have your way, mighty Jehovah Lord. Yentere mama zekayando. Rima kayantoro momosia. Reba kayantoro momosia. Yendere mama sheka makayantoro momosia. Thank you, Rabbi. We worship you tonight, oh Lord. Yendere mama sheka makuriantere mama zia. Rabaka yantoro momosia, Jehovah. Yes, my Lord, we worship you. Jehovah Jireh, we worship you. We motugina we madarugai. We mona na monogai. We mwagereru monogai. We mwagereru motora muoyo. We mwagereru motora muoyo. We mwagereru kigogona kia matuine. We mwagereru aweikarite gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Hallelujah. Gũtĩo wĩ wa gũtĩo Ngai. Gũtĩo wĩ wa gũtĩo. Wĩ wa gũtĩo mũthamaki. Wĩ wa kũnenehio mũthamaki. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Yendere mama sheka yando. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Rima sheka mama yando. Riba kayantere mama sia. Yes, Jesus. King of Kings. Shabaganda, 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 Rimazi Karamayanda. Have your way, Jehovah. Zamakane, Zamakaga, Zamakane, Soronio, Zamakaga, Zamakane, Soronio, Zamakaga, Rimazak Maganda. Oh, have your way, have your way, have your way. Have your way, Jehovah God. Have your way, Jehovah God. Have your way, O King of Kings. Have your way, Jehovah Rapha. Rabbi Shabaganda, Rimazaka. Oh, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe. Twatamani kuongozwa na wewe. Twatamani kuelekezwa na wewe. Twatamani kuelekezwa na wewe. Twatamani kuelekezwa na wewe. Riba za karamayanda. Rimayanda rabosia. Oh, have your way tonight. Have your way tonight. Have your way tonight. Have your way tonight. Have your way, King of Kings. Have your way, Jehovah God. Have your way. Rimazanda rabosia. Ribaza karamaganda. Oh, Molejani Maga. Weo vikoragia keriage vika. Weo honokagia. Rimayanda rabosia. Ribakanda rabobosika. Shabaganda rabazika ramaganda. Wewe kai mwagana, wewe kai motugi. Wewe kai wa magagania.
Oh, tonight we desire to have you. Tonight's our desire to have you, our Jehovah.